Marete kuhaririirie kiriribe hwaini. Andũ ethĩ gũcokeria mĩario ya kũmenereria President Ruto. President Ruto gũkinyĩrĩria ndaratigithĩria mĩcango ya kanitha. Tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu. Lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. President wa Kanakuria atongoria mahoerwo kanitha ukirega ateti kwaria. Makinyitana na mwanake ura mukuru. Ndiona kali unile udire nondo igaru ucio niwe wina cithiini wanyu muci. Wanaume tamwende tawende ndirauga wende uriganirwo ni ciana kana gwaku tendeni honestly. Arume aria makoretwo magitungio bara cia kimici Gatundu kwiiturura. Ni mwihoko wakwa ni watinda thayo mwiroreri wa Inoro TV. Titikire kunyita ugeni thiini wa mohoro maitu ma kiriribe hwaini wa muthenya wa umuthi maria andikitwo a mohoro matinda magikomatheria ritwa riakwa Getika wa Karura wanyitu na kimutauri na njira ya Shiko ni Tracy Wairimu. Tukiambiriria ni ati President William Ruto augite nowe gutwarithia mihango yake ya gwaka kanitha tagituge kimwe gia bata gia kuhanda bururi guku akiuga ni harire kurutania wira na atongoria aikiro ciothe. Aritie ari igongona ria mahoya kiumia kanitha-ini wa AIC Jericho County ya Nairobi kuria dereti irekoretwo kuo ya ateti gutwara uteithio kanitha-ini itenderetio Wangui wa Mwangi na uratuhingurira na rivoti ino. Ni muthenya ungi wa kiumia kuria President William Ruto na atongoria angi mathurite kunyitanira na Kristiano mahoya-ini rita riria itura-ini ria Jericho Nairobi kanitha-ini wa AIC. Igongona-ini riri muthikabu Joshua Kimuyu akirurumura ndereti yegie mihothi ya ateti kanitha-ini. The basic idea here is the motive of the heart. Why are you giving? We may not have the spiritometer to measure that. That we leave to God. But whether it is public or secretly done, it is not here nor there. Ni miario twaririirie President William Ruto kuhinyiriria ati wethengia maria marerwo na ragwagwa werutire-ini wake wa gwaka kanitha. Naona mnapata wasiwasi kama tujenge tusijenge. Let me tell you, tutamuhaibisha shetani. Shetani hawezi kutuzuia kujenga nchi yetu ama kujenga makanisa zetu. President athiete na mbere kuga ati kioneki giake ni kunyitithania bururi kuria ehariirie kurutithania wira na atongoria a ikiro ciothe. Tunawaangalia nyinyi kama viongozi wa makanisa ili mtushauri, mtuelekeze vizuri, lakini mkiingia ukingoni wa siasa hata watoto ambao tunafaa kuwaelekeza hawatojua tofauti ya mwanasiasa na kiongozi wa kanisa, viongozi wa kanisa wakiingia siasani. Na kama mnasema viongozi wa kisiasa ni waongo, alafu viongozi wa kanisa waingie siasani, sisi wote tutakuwa sawa, si ndio? We will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. President na atongoria ningi no mahurire ndefe tabarira cia waki wa nyumba cia raithi na mubango wa marihi ma urigiti wa SHA iria ni agenda nene cia thirikari ya Kenya Kwanza. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.
President wa kana Uhuru Kenyatta ni oriti a Kenya mahoere bururi na tongoria aguo niguo magie na matuma kuigwa kiriro kia a Kenya na kumahingiria maundu maria marenda. Akiariria etikia a kanitha wa Catholic kaunti-ini ya Meru igongona ria gucokia ngatho ni undu wa kaunti yo kugia na muthikabu Jackson Muraguri uri roya ithenya ria mugambi uri uhurukite wira. Oroho Uhuru ni uritie bururi mahoere baba mutheru Francis riria ta akoretwo atekuigwa wega. Uhuru aumagaritio ni uria wari minister wa urimi Peter Munya na uria wari munene wa ruhonge rwa uthuthuria wa ngiro cia wikinaĩ DCI George Kinoti. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya, tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu, lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Nataka pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Takatifu Pope Francis, na tukimshukuru tunasema pia tuamuombea afya yake, azidi kujisikia nafuu na awe na nguvu ya kuendelea na kazi ambaye atufanyia. Na tugithina mbere ni ati kiharo-ini kia Nyayo muthenya wa Kiumia nikuo ciugo cia Ruto must go cigwikite cikianirirwo ni muingi makiria a yuthi makiaria kunyitira timu ya muvira ya maguru wa bururi ya Harambee Stars magithaka na Gabon. Mieri ino ni iraigwikire muthenya wa Jumamothi haria mashabiki a mashindano ma ngari cia muthenya wa Safari Rally marakoretwo magiciaria. Mwangi wa Shira niwe wina uhoro makiria. Niguo maundu ma gwikaire mathaini ma miaraho muthenya wa Kiumia. Kiharo Kenya yo Nairobi ayuthi mendereire betika gatagati ga timu ya bururi Harambee Stars making'ethanira na bururi wa Gabon. Hiyo ni saile MC wa mathako maya araigwika akiria gucanjamura muingi na kumera uria mekuga niguo kuhaura Gabon, no uria aramera nao magacokia miario ya Ruto must go. Na uria aracokera noguo maramukararia. Bitika-ini ici mubunge wa Mumias irathiro Peter Serasia aroneka akihamurithio ni nyanake cire na marakara kuma kiharo-ini kiu. Thutha ucio aroneka akihonokio ni maabitha a borithi kuma moko-ini ma nyanake ici iria cirauga akoretwo akinyararithia Raila Odinga. Bitika ici cianjĩrĩria na kunyita thinga. President Ruto aroneka mari hamwe na mutongoria wa ODM Raila Odinga ituro-ini ria riri cia kiharo kiu makirorera mubira. No miario ya andu ethi kuigwika mari ona marakara kuri president mathiete na mbere kuihirira kuona ona wikendi kuri andu ethi endi mathako ma mashindano ma ngari cia Safari Rally maraigwikaga kuhimbiria kayo ka Ruto must go. Ciugo ici ni imwe iria ciahuthirirwo ni andu ethi mwaka muthiru riria marahithukire bunge magitetia ndereti ya kigina kia mwaka uyu wa kigina. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Mwangi wa Shira. Nĩ ngatho Mwangi wa Shira. Tugithina mbere ni ati ateti aria megwikinyitie igongona-ini ria kwamurwo kwa muthikabu mweru wa diocese ya ACK Mount Kenya West tauni-ini ya Nyeri aria ni hamwe na uria urari munini wa President Rigathi Gachagua ni magiritio kwariria etikia a kanitha ucio. Riri kanitha uyu uthiete na mbere kurumia murugamo wa ati ndugwitikira ateti kuhuthira kigongona kiaguo. Na turi mwandiki witu kaunti iyo Kamau wa Mwangi aratariria. Gachagua uria wetikirio kwariria etikia nja wa kanitha oritie mbeu njithi kwaga gwitikira kuhuthirwo ni ateti ndama-ini cia kiuteti thutha wa gikundi kia imwana iria cikwambite hema nja-ini wa kanitha ucio kumugiriria na nyimbo cia kunyita mbaru President William Ruto. Igongona ria kwamurwo kwa muthikabu mweru wa diocese ya ACK Mount Kenya ya ithwiro tauni-ini ya Nyeri rigwikinyitio ni makumi ma ateti aria manyitaga mbaru uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua
na arĩa marĩ mwaho-inĩ wa President William Ruto. Na kuona aingĩ makoragwo manyoteire kanya ga kwaria na etĩkia gũkinyia ndũmĩrĩri cia mĩena ĩrĩa maranyita mbaru o kiumia, mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Jackson Ole Sapit na ũrĩa kiumia kĩhĩtũku wahĩtũkirie atĩ gũtirĩ mũteti ũgwĩtĩkĩrio kũhũthĩra kĩgongona gĩa kanitha ũcio, aumanire na kũmenyithia arĩa megwĩkinyĩtie gũtirĩ ũkũheo mweke wa kwaria. We will allow you to greet people and all of you outside, and we have said even if the president was here we will still do the same, because we want what happened in the worship and sanctuary to be respected, and other communication will be given out there because it will not be part of worship, it will be communication to the nation. Na ndũmĩrĩri ĩno kiumia gĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, Gachagua athiriti ake na atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie arĩ nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wakarwa na ũrĩa ũtaneterera igongona rĩrĩ rĩrĩke metĩkĩrio kwarĩria mũingĩ nja wa kanitha ũcio. Sapit agĩtĩtĩrithio na ndũmĩrĩri cia thayũ kuma kũrĩ atongoria itigwĩtĩkĩrio thĩinĩ wa kanitha ũcio. Not in the Anglican Church. We can do peace crusades outside because you don't know when the slip of the tongue happened. So we will make all our statement. If we are jointly doing it with the politicians, we will do it outside of the church worship areas. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nja wa kanitha rĩgathĩorĩtie mbeũ njĩthĩ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kwaga gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ ateti ũteti-inĩ thutha wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩyũmba nja wa kanitha ũyũ gĩkĩina nyĩmbo cia kũnyita mbaru President William Ruto. Ithuĩ tũrenda thayũ thĩinĩ wa Nyeri County, andũ mendane, andũ maiguithanie, andũ maikare me kĩndũ kĩmwe na tũtigetĩkĩre gũkahũthĩrwo kũng'ethanĩra tondũ tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ andũ amwe. Nĩ twaiguithania andũ aitũ. Mbica ĩno ĩyumĩrĩtie rĩrĩ President atanyĩtwo kũgena gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ mũthia-inĩ wa mweri ũyũ, icera rĩrĩa rĩgayũkanĩtie ateti na mĩahũ ĩrĩ, arĩa mamũnyitaga mbaru makiuga icera rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa kũguna gĩtaro gĩkĩ, na wathiriti a Gachagua makĩmũria oke na anja cia ciũria nyingĩ. Mũingĩ ũkoretwo ũkĩyũria cia nĩkĩ gĩatũmire aingate Gachagua thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ ciũko cia ũici wa cuma ngũrũ icokereirie matũũra-inĩ mamwe, mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩhũge tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩtua agũri no mararuta wĩra ũcio matarĩ na marũa, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kũgĩa na thoko ya indo cia kũiya. Matũũra ma Gere Road, Kĩbiko, kaunti-inĩ ya Kajiado na matũũra mamwe ma Kũrang'a nĩ kũmwe kwa aikari marakora indo ciao ciĩtwo ngwatanĩro ya endia a cuma ngũrũ, magĩtarĩria ũrĩa mũingĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũmenya mũndũ ũraruta wĩra ũcio atarĩ na marũa, gũkũ makĩũrio mamakinyũkirie makinya na makorwo makĩmauga kũrĩ maabitha a borithi. Njenga wa Wambũi nĩwe wĩna riboti ĩno. Ngere Road na Kĩbiko kaunti ya Kajiado nĩ kũmwe kwa matũũra marĩa kuma mweri mũhĩtũku aikari maratara hathara ya makiri ma mbeca nĩ kũnyamario nĩ aici a cuma ngũrũ arĩa kũrerĩkana makoretwo makĩendia kũrĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩtabania thũgũrĩ ĩyo mũgarũ na watho. In 1 week magĩũka makĩiya replace Wednesday, Sunday, Saturday hwaĩ-inĩ ũtukũ ũcio ningĩ magĩũka. Ũici ũrĩa wĩkuo ũrĩa mwerũ ũkĩte nĩ ngĩti kũmunywo, na arĩa maramunya ngĩti ici rĩ nĩ andũ matarĩ na guoya. To Kajiado tu, Nairobi na Murang'a kũrerĩkana kwĩna andũ mena thoko ya indo cia kũiywo, endia trorĩ cia gũkua mĩrigo mũciĩ mũnene wa Nairobi, arĩa amwe arĩa mahutĩtio magĩkayania ũrĩa matũngĩtio hathara. Nĩ twahotire gũthiĩ gũkora trorĩ citũ cikĩrengangwo kũrĩa gwa Skirebu, kũrĩa Kariobangi, na ambapo mwene Thikirebu niwe wetanire borithi tondũ aigire kwĩ andũ moka kũmũgia wĩra-inĩ wake. Ũyũ ũguo chairman akorereire trorĩ yake ĩgĩtinangio na grinder, trorĩ njerũ kabisa na nĩ ya kĩama, nĩ ya All Trolleys and Mikokoteni Association. Kũringana na ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ nĩ makinyirwo nĩ imwe cia riboti ici na ta kaunti ya Kajiado kwĩna marĩkĩtie kũnyitwo makĩgwetanio na ciĩko icio. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũramaribota gwĩ borithi. Tau nĩ twahena kesi Kajiado, twahuria thimũ Kajiado na tuka tũu tũnini tũrahingwo tũtandatũ because Kajiado nĩ kwena thĩna mũno wa indo kũiywo. Arĩa maratigirwo kũiywo nĩ andũ arĩa compliant, nĩ andũ arĩa mena kĩ. The key important thing nĩ ũkorwo ĩna irũa rĩandĩkĩtwo Night Scrap Association. Icio nĩ most important, no ũkorwo ĩna irũa rĩa cibũ. As long as wĩna marũa macio, you're good to go.
twena hoti ithuĩ ta association ya kuoyana ithuĩ twĩte mũndũ wa scrap council na tucoke tuoe mũthigari tugĩre mũndũ ũcio twena hoti ũcio because we are here to make sure that things are working right. Oguo ungikona mundu kana ona mwi handu muigwe mundu uyu uri aramutwarithia ti mundu uratuika recognized kiwatho rehe report wa vision o ni moritie muingi wikare wi maitho amu kwina turia neme matura-ini turetuaguria cuma nguru no mararuta wira ucio matari na marua kana gukorwo merungu rwa ngwataniro o yothe nigetha heo license ni scrap council no ginya ukorwo na kiwanja kiu ni kiri namba undu wa mbere iria yumite gwa scrap council. Number 2 ni kiri ritwa ria mwene kiwanja kiriku kiu. Number 3 ni kiri license number yaku. Oguo ngiingira handu kwendia cuma ukore details icio ndũnaciona gate-inĩ. In fact kibao kiu ni kiinikurudetwo ginya namba ya muguri wa cuma wa andu ariku wa handu hau. Oguo it is very clear mundu ungiwendagiria mundu utahana uguo no mukora. Moriti aria mararuta thuguri iyo matari na marua metekere kwiyandikithia na moe marua. Ndwagĩrĩirwo ni kwandika ni kugura kindu gya scrap, any type of scrap metal onako niki utai na maandiko metagwo Schedule 6. Ino ni mutaratara uria twahirwo ni thirikari 2012 twahingũrĩrwo wira ati register yothe ya cuma iria ciothe iragurwo no muhaka korwo inayo tondu kindu kingĩiywo ri ni ukota kumenya no akwenderia. At the same time ni ugucoka tuike witness wa thirikari retwe ni wegithie igoti-ini. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Na riboti ya Njenga wa Wambui nĩ tũkamba kũhũmũka nayo ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathi kũraya. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abui ne njwe ne unyendete. Unyendete ta kiuguo. Ngwendete ta itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai Abui na mũcio nĩ wendo wa magegania na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa 0704 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Kirio toire wĩrirĩirie gũtuĩka kĩrĩo ikinya rĩmwe mbere gũkũ Thika Institute of Business Studies. Menya maingĩ megie hospitality na tourism, ona kana ũcenjie maũndũ na journalism. Thondeka rũciũ rwaku na kothi cia IT, business na engineering. Hingũka mwĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ na fashion, interior design, hairdressing na beauty. Rehe ũgarũrũku na kothi ya social work, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya April 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Wĩyandĩkithie Oreu, Tips College, a highway to future success. Tajira
Ngai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa? Angurire na njakire. Wakeigua muriu. Na toburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere office ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Nyina na mũriũ nĩ mahuanaine. Ũndũ ũrĩa mahotaga no kũhunjĩria andũ. Kwaria macerĩ rĩu magĩrĩire gũcabithia ibuku rĩa gũteithagia andũ. Tondũ mũtito ũyũ bwana Kĩmĩtio no ngiuga ũmũthĩ nĩ ũkũũkua atĩ nĩ wathama ũgũthama na indo ciaku. No rĩrĩa agĩra matunda oha. Aya Ngai ũtige kũnyua. Ng'ani kũgera Ngai ndũkananyue. Sawa? Maya nĩ mahoya marĩa twĩrĩga nawe kĩrĩma we. Ĩndi. Mau nĩmo. Ndakwĩra. Kwegera mahoya ma shosho tarugambi rwa thimu yaku hihinya *812 *789#. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kaingĩ na kaingĩ mbara cia kĩmĩciĩ igiritanagio na atumia arĩa matũngagio tharĩkĩra nĩ arume. Ĩndĩ kwĩna arume aingĩ makoretwo makĩamũkĩra mbara kuma kũrĩ atumia ao no makaremwo kumũkania. Athuri tĩngĩ meyumagĩria kuga nĩ maranyamario na arĩa nini meyumĩria matumagwo rũmena na kuonekana ta marĩ iguoya. Werũ wa Mwangi nĩ ageretie kwenjera ndeto ĩno rĩrĩ haro ihiko-inĩ ithiĩte na mbere na gwakĩrĩra. Arume kwĩna mbu. Na wakĩhania atĩ mbu ĩno nĩ yagĩte mũmĩamũkĩri, athuri magĩtũngio mĩnyamarĩko ihiko-inĩ na makaremwo nĩ kwaria, na arĩa meyaria magatũmwo thũ, makanyũrũrio na makonekana mahana iguoya amu ũrũme wa mũndũrũme nĩ wahoririo. Gucia Njũng'wa tũterete ici na kinyi. Mbara cia kĩmũciĩ cithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na kaingĩ rĩrĩa ndeto ici cikwario cionekaga o ta cigũmĩire atumia, na matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ arume nĩ mekorete haceke magĩtũngio mbara cia gĩtugutanio na mĩthemba ĩngĩ marĩ ihiko-inĩ. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao na matinenda kũgwetwo, kũrĩ na ũira wa kũigana atĩ mũndũrũme aragirĩka ethikĩire agetigĩre kwanĩrĩra na kayonda kamenwo makĩria, na hau akaumana na kũmĩrĩria maruo na marigĩrĩrio aingĩ magathinĩkana na gũkua kumana na ũritũ wa meciria, na nĩkĩo tũburi tũingĩ ũmũthĩ ũyũ tũiyũire arume. Arume twĩyarie nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩikio nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia arume, ĩndĩ rĩtana rĩrĩ rĩtirĩ rĩrakinya matũ-inĩ ma arume arĩa maronekana gũkorwo marĩ ihiko-inĩ na kũmĩrĩria, ihiko imwe iria cihana njera nini na magoti marĩa matacokagio cira riko. Tuohete thabarĩ nginyagia itũũra-inĩ rĩa Kĩratina Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa tũracemania na Godfrey Gĩcũhĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 54 na ũrĩa wekorire mĩtandiũro-inĩ ya kĩhiko ĩrĩa yatũmire atethaha wa kũramata mũciĩ ta mũndũrũme. Thutha wa kũrera ciana ciakwa na wendo mũnene mũno, mũtumia akĩnyita thabarĩ agĩthiĩ bũrũri wa Saudi Arabia, na mahinda marĩa acokire niĩ ndonekire rĩu tondũ nĩoka na mbeca, ndakona acenjia wĩra hĩndĩ ĩyo. Ngĩonekana rĩu ũndũ ena mbeca ici rĩ, ngĩonekana rĩu ndiĩ titara ũndũ ingiuga. Makĩnyitana na mwanake ũrĩa mũkũrũ, ngĩoneka rĩu niĩ rĩu ndirĩ na ũndũ aiga, rĩu ũcio nĩwe wĩna cĩ thĩinĩ wanyu mũciĩ.
Rivotio ya rume kwina mbu nituko tukimyamukira wega ciahanda thaa 3 we niwe mundurume uhuragwo na ungimenya ungikate haya wona ciahanda thaa 3 nituguthii na mbere na rivotio tugithi na mbere ni ati mihango ya guthurima na kinyi aria maikiti ihoya ria gutwika muikariri giti wa commission ya ithurano na mihaka irigirirwo kwambiriria muthi wa mwambiririo wa tariki 24 mihango no ikuwe ihinda ria thiku 3 na ikuhanika mwena wa South Sea Nairobi igiterevwo ni Nelson Makanda na mihango ya gwetha aria makuyurie mathenya matandatu ma commissioner a commission ya IEBC ikarumirira kana agatariki 27 wa Ngari Maria wa Muigana niwe tuhaririirie rivoti ino. Mihango ya kumba weru commission ya ithurano na mihaka ni ikinyite ikereka ria guthurima na kinyi aria marenda iturwa ici na kurio ciuria ni Ndudu Thuranire iria iratongorio ni Nelson Makanda. Mihango eno irigirirwo gutafanirio thukuru-ini wa insurance mwena wa South Sea mucii munene wa Nairobi na igukorwo na matena meri. Itena ria mbere rianjiririe mwambiririo wa tariki 24 nginya gatatu ga tariki 26 na itena riri ni ria gwetha muikariri giti wa commission ya IEBC. Itena ria keri rikambiriria wa kana tariki 27 na rikwe ihinda ria hakuhi mweri mugima nginya tariki 24 mweri ukite wena na rigukorwo riria gwetha makamishona eru a IEBC aria merigirirwo gugekinyia mari a mbere ndundu-ini ino kurio ciuria ciegemaine na ukinyaniru na wagiriru wao kuyukia giturwa giki kia muikariri giti wa IEBC ni Abdul Kadir Lorot Ramadhan kuma kaunti-ini ya Baringo, Ann Atieno Amadi kuma kaunti-ini ya Homa Bay, Charles Ayako Nyachae kuma kaunti-ini ya Githii na Edward Katama Geywa kuma kaunti-ini ya Trans Nzoia. Naguo muthi wa keri ndudu iyo irokanire na Erastus Etang Ekirapa kuma kaunti-ini ya Turukana, Francis Kaki Kisinga kuma Vihiga, Jacob Gwele Mvegei kuma kaunti-ini ya Kitui na Joy Brenda Masinde. Naguo wa gatatu mihango eno ya gwetha muikariri giti wa IEBC igitirihwo aria makorio ciuria ni Lilian Wanjiku Manegene kuma Kirinyaga, Robert Akumu Asembo kuma kaunti-ini ya Busia na Saul Simiua Silwa kuma kaunti-ini ya Bungoma. Maya makihanika riri gikundi kimwe kiwikaine ta Kenya Youth Organization kiandikithitie cira igoti-ini gigitetia mito ya uria wari mucirithania wa igoti ria urumwe wa Afrika ya irathiro Charles Nyachae ria kwenda kuyukia giturwa kia muikariri giti wa IEBC makiuga anacukirwo ciiko cia wagarari wa watho. Gerifo Tera Inoro TV Geto wa Ngari Maria wa Muigana. Tugithi na mbere ni ati gicunje kia mashabiki a mashindano ma ngari cia mahenya aria mekwiyumiritie nginya mwena wa Naivasha matinagia na kanya ga gukinya kiharo-ini kia Hell's Gate thutha wa muhatikano munene wa ngari kugia barabara-ini ya Moi South Lake iria icungireirie gukorwo matina kinya. Muhatikano ucio uratuika wambiriirie kuma thinacara cia rucini na waibio makiria ni ngari nyingi na imwe kuna mawatho na iria ingi ikagaruka gucoka na gucungiriria amwe a mashabiki kwaga gukinya. Ona gukirioro uguo amwe aria mahutirio ni muhatikano uyu moritie kugia na mutaratara mwega mwaka ukite wa kuhitana na muhatikano ta uyu na angi makauga ona angikorwo matina kinya ni mahotire gukenerera mwago ucio na makiria makorwo makionera uthaka ugi wa mwena ucio wa Naivasha. Ona thengia wa ciraniro kiondorita cia President William Ruto cia kunyihia thogora wa muturire na gwikira mbeca mihiko-ini ya Kenya. Miaka 2.5 ya wathani wa President Ruto a Kenya ingi matire makinyanirio na nikiraniro giki kuona thaici thogora wa muturire urio iguru ona thengia ya mageria ma thirikari kuguithia na oho mbeca iria maheirwo mihiko-ini yao gutire. Gitongo wa Wambui ni gutuhaririria rivoti ino.
gacumbĩrĩ ga ciĩranĩro cia President William Ruto karĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre na igũrũ wa mothe gwĩkĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya Kenya, ũndũ ũrĩa watũmire endwo nĩ kanini na kanene na kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka ngoro cia Kenya arĩa mamũcagũrire makĩmuona ta mũhonokia ũrĩa ũkĩte kũmakũra icoki-inĩ rĩa thĩna. Tutakuwa tunafanya yale hawa majamaa wanafanya, kuwaweka wananchi kwenye njaa, alafu mnajifanya ati mnarudisha bei ya unga chini. Si anaelewa bei ya maisha iko juu? Si yako na mpango ambayo itashukisha gharama ya maisha? Wale wanafikiria watatuhandaa na stories na mambo ya kutupea peremende. No firigia ihomuka rĩa mbere rĩa mĩaka 2.5 ĩkĩhuhwo, Akenya monekete kwaga kũiganĩra na wathani wa President Ruto, hoka nĩ kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, aingĩ magĩtĩkanĩria na kayũ kamwe atĩ thaa ici nĩ kũru kũrĩ mbere. Reka tuge mũtũrĩre nĩ mũritũ na tũtirĩ na matumaini mayo. Ona mĩaka 5 kuga nĩ gũthira rathira ndigwĩciria ithuĩ nĩ tũgũkorwo twĩ harĩa tũrĩ. Niĩ thirikari ĩno niĩ ona ndirĩ na mathaa ma kũmĩhoya. Niĩ ndĩrorio na mĩaka yao ĩngĩthirĩte mehere tũmenye ũrĩa tũgũikara. Wambe ũrore matwĩrire moka kũnina ng'aragu Kenya, magĩtũrehere fertilizer ya maheni, magĩtwenderia tĩri na mahiga. Riboti yo ya Gitonga wa Mbui ni John tuko tukimĩamũkĩra wega wona cihanda thaa 3 ndagĩka-inĩ ĩno titikire twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya.